Nĩ monanio marĩa maragucĩrĩria agendi na ahũri a biacara ngiri nya mwaka ũyũ, rĩrĩ kambuni ya ndege ya Asia X ĩgĩkinya Nairobi na kũrugũria thabarĩ inya cia ĩmwe kwa ĩmwe o kiumia gatagatĩ ga Kuala Lumpur, Malaysia na Nairobi. Itua rĩrĩ rĩgĩtanywo kũgacĩrithia biacara gatagatĩ ka Afrika na Asia kũgerera kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kĩrĩa nĩ mũnyiginyigi wa biacara na ũgendi Afrika. That we are thrilled to add Nairobi into our first foray as an African continent. Not just a new route, but a bridge of economic growth, cultural exchange, and the flourishing of tourism for both sides. It's not just about them landing in Nairobi, but it's about providing affordability to these amazing destinations from Asia, from Middle East. Thabarĩ ici cia ĩmwe kwa ĩmwe cikanjĩrĩria mweri 15 mweri ũkĩte, kambuni cia motungata ma ũgendi cigĩetera mũthenya ũcio na ũthethũko. Gĩtarũ kĩa Asia Pacific nĩ thoko ya bata mũno rũhonge-inĩ rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mwaka mũhĩtũku makĩria ma agendi 320 kuuma India, China, Japan na mabũrũri mangĩ ma Asia nĩ mageneire Kenya. 5 million next year. We are here to help, and we will push. We will push and help the government, help KTB to achieve that target. Namba ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka makĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, kuona thogora wa thabarĩ ici nĩ mũbacĩrĩre, marĩhi ma ndege thabarĩ-inĩ ici marĩ ciringi 52,000. You travel, we have packages for Malaysia, we have packages for Asia as well, Singapore, Vietnam, Thailand. So while we used to use, connecting flights, now we're again going to get direct flights. And I think Asia coming is a key thing and the key win for the market. We are on course to exceed the 2 million mark travelers that we made in 2023. So 2024 is going definitely to be a great year for the Kenyan tourism industry. Oho, agendi kuma bũrũri wa Malaysia matirĩbataraga visa gũka gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Kenya matarĩbataraga visa makĩingĩra Malaysia. We are committed to partnering to market this destination to ensure that those flights that come from their routes are all full, and they are not only landing in destination Kenya to explore what it is that we have to offer, but also as a transit hub for the rest of the continent. Ũnyitanĩri gatagatĩ ka Asia X na bodi ya ũgendi bũrũri-inĩ wĩna kĩoneki gĩa kũgacĩrithia biacara na ũgendi gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.